ndĩragĩgua koguo harĩ ũrĩ konyora nyona njĩtagwo Diki na ndoka na ngũbia ingĩ no kwamba kuonia na ngũbia ĩmwe nĩgetha tũrũmĩrĩre protocol na kwenda kwaria ũhoro wa Kihara. Kihara nĩ ndamũmenyire o gatene na Kihara ta ũrĩa mũkĩũĩ twĩte thĩinĩ wa media na twamũthikagĩria mũno tũrĩ anini na nĩ twacokire tũkĩmenyana na tũgĩtuĩka arata through Wanjikũ wa Francis. Wanjikũ nĩ mũrata wakwa mũno na rĩrĩa twamenyirane na Kihara nĩ twatuĩkire arata a hakuhĩ na rĩrĩa nderirwo mũndũ Kihara wa Gathua atĩ arĩ thibitarĩ na nĩ arendekana thakame nĩgetha metĩkĩre kũheana thakame tondũ thakame ĩrĩa akĩendekanaga ti thakame ya kawaida. Ona niĩ ndioĩ ũrĩa ĩrutagwo, ndamenyire mũthenya ũcio na rĩrĩa twathire andũ aingĩ mũno nginya andũ a Inooro nĩ metĩkĩte kũmĩra na njĩra nene mũno moke mateithĩrĩrie mũndũ ũgĩtwo Kihara wa Gathua. Na rĩrĩa twathire tũkĩamba nĩ twathire tũgĩkwo test no nĩ ndahĩtũkire harĩa andũ othe twarĩ nao mũthenya ũcio na ndiamenyete ũrĩa thakame ĩyo ĩrutagwo. Na rĩrĩa ndathire macini-inĩ ngĩũrio nĩ ndagĩtarĩ nĩ wĩra ũrĩa ĩrutagwo, ngĩmũria gũtakĩrĩ na formula ta ũrĩa ĩrutagwo ya kawaida, akĩnjĩra aca ũgwĩkĩrwo macini-inĩ ĩrutagwo ĩgĩcokagio tondũ ĩrutagwo ĩgekĩrwo gakombe-inĩ karĩho ka ndiũ ĩgetagwo atĩa gũthoma ũhoro wa ndagĩtarĩ ũguo kuga nĩ understand mwena ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa twathire tũgĩkĩrutwo tũgakĩrutwo ũgacokerio ĩyo ĩngĩ ĩrakĩendekana ĩgatigwo hau ĩtagwo platelet. Na rĩrĩa twathire nĩ ndakinyire handũ ngiuga rĩrĩa nderirwo ũrĩa ĩrutagwo ndamakire mũno na ngĩciria kwĩricũkwo we ndarĩ o hakuhĩ kwĩricũkwo no nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe tu ndaririkanire, mũgambo wa Kihara wa Gathua. Rĩrĩa ndaririkanire Kihara wa Gathua agĩthoma mohoro nĩ ndaririkanire ngiuga nĩ twagĩrĩire kwĩrutĩra ona ũrĩa kũngĩthiĩ nĩ twagĩrĩire kwĩrutĩra tũhonokie mũgambo ũyũ wa Kihara tondũ nĩ mũgambo twagĩrĩire gũtũũra tũũthikagĩrĩria. Na ndetĩkĩrie kũrutwo na cigĩgĩthiĩ cigĩgĩkĩrwo unfortunately wa Ngai ũrĩ mũgarũri, Ngai nĩ arĩ ũrĩa abangĩte na mũndũ Kihara wa Gathua. Nĩ matitherũ niĩ no njuge Kihara wa Gathua nĩamwĩrĩirwo rĩakwa niĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ingĩenda kwĩra family na nyende kwĩra andũ a media mĩario ĩno ya Kihara wa Gathua tondũ ti mĩario Kihara wa Gathua nĩ mũndũ ũrarathimĩtwo na mĩario ĩtarĩ andũ aingĩ. Thauti ĩyo yake ĩrarĩ thauti unique no twende kũria andũ a media especially andũ a Inooro tondũ nĩkuo Kihara anakorwo mũno no twende mĩario ya Kihara o ta ũrĩa nyĩmbo cioyagwo cigekĩrwo YouTube, mĩario ya Kihara na andũ ta professor andũ magwĩtwo Waweru Mburu ĩyo yothe tondũ nĩ mĩario ĩtũrĩte ngoro-inĩ citũ ĩkĩrwo handũ tũmĩthikagĩrĩria nĩgetha twamĩthikĩrĩria tũkonaga mũndũ wĩtwo Kihara na andũ acio angĩ. So ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno tondũ no tũgĩcoka handũ tũkenja ndeto icio ingĩ no tuge Ngai ũnengere Kihara kĩhurũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro. Family ya Kihara ndagũtigĩra o Ngai tũngĩmatuĩkaga kũmũrora macio no maheni tũma gũkũ o mũndũ agũthiĩ na njĩra ciake kwĩhoke Ngai ũrĩa ũtatĩraga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thank you mũno Ndirango kuona atĩ wendekĩrĩire kũrutwo na gũikarĩte ũguo gũikarĩte na ũgĩtũma tuone Kihara wa Gathua mũthenya ũngĩ. Asante sana orona andũ arĩa othe marutirwo thakame na nĩgetha mathaitĩre muoyo wa Kihara. Asanteni sana. Rĩu kwenda gwĩta mũndũ kana ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha Kenya Defence Forces, ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha Kenya Defence Forces na makĩrĩkanagĩra o ũguo. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ mathaa maitũ nĩ mahanyũkĩte oro kũhanyũka kuona atĩ tũrĩ na ndagĩka nini tu na nĩgetha tũneane program kũrĩ nyũmba ya thĩnjĩri. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Muthoni wa Gathua. Ũyũ ũkomete haha nĩ my brother na Kihara nĩwe wanyitire guoko rĩrĩa kairĩtu kanini nginya hau nginyĩte. Arata akwa arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa mwena wa Lang'ata Barracks matirĩ marakinya manjĩra marĩ o kĩganjo no marĩ njĩra no mokĩte harĩ twĩra wĩra-inĩ njĩtagwo Sergeant Lucy Gathua. Thank you. Thank you mũno Sergeant Lucy Gathua.
nĩ tondũ ona wa kwĩyũmĩrĩria gũikarĩte oro ũguo gũikarĩte. Na rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Victor arie handũ-inĩ ha St. Lucia Membley. Victor. Kihara, all the leadership, both political and church, fellow mourners, all protocols observed, Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Victor Mĩako, na ndĩ moderator wa mwaki ũrĩa Kihara gataga. Ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ kuma twamenyana na Kihara nĩ ararĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ, na nĩ ararĩ active member wa mwaki wa St. Andrew Kagwa. So niĩ hakwa ngauga 1 ndaigua ndarus mũrata wa hakuhĩ mũno. 2 as a jumuiya we've lost a great man. Rĩrĩa ũhoro ũyũ watũkinyĩire nĩ watũritũhire mũno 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 mũno, na kinya ona ndũmĩrĩri iria anenire mĩthenya yake ya mũico, tondũ family nĩ yatwĩrire atĩ augire jumuiya ĩmenye ũrĩa agũkinya mũciĩ. So wĩra ũcio atũneire nĩ twaigua tũngĩtũritũhĩra, but I can say thank you so much nĩ ũnyitanĩri wanyu na ũrĩa twanyitanĩire ithuothe, o mũndũ itemi rĩrĩa anyitĩte, tondũ no tuge rĩu Kihara nĩ twamũne a befitting send off. Na nĩ ngaigua thirĩ ũcio twarĩ naguo nĩ twanyitanĩra na twamũrehe kwao mũciĩ, na nĩ tũkũmũne thabarĩ yake ya mũico ĩrĩ ũrĩa arendaga we ĩkorwo. Ũcio ũngĩ nĩ ona tũngĩcakayaga ta jumuiya, no twende kũrehe our condolences to the family of Mr. Martin Kihara. I know it's a big family. Tukiuge atĩrĩrĩ twĩyũmĩrĩrie, rũu nĩ rũgendo, no nĩ tondũ tu nowe wakata ametangulia sisi. Kwa hivyo sisi sasa kila mtu ajiulize na yeye utaenda aje, na tushukuru Martin kwa sababu ametupatia nafasi ya kujikumbusha kwamba tuko safarini. Kwa hivyo kwa haya machache nasema Martin, nenda salama, tutapatana siku nyingine. Ngai ane Martin Kihara wa Gathua kĩhuru kwa gĩtathiraga arauma magũkomaga. Asanteni. Thank you mũno Victor. Na rĩu tũrathiĩ tũcoketie ũhoro kũrĩ nyũmba ya thĩnjĩri arĩa megũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, no tondũ tũrĩ na kahinda kanini tu, njĩtĩkĩria njĩte principal, nĩ ngũmwĩtĩte principal wa Kamerũri Secondary, deputy principal wa Kamerũri Secondary, nderwo nĩ arĩkia gũkinya, angĩkorwo ndarĩ kũraihu. Martin Kihara ũcio hurũkĩte, Gĩgĩkũyũ nĩ mwana wakwa, na njoke njuge Martin rĩrĩa ararĩ mũndũ mwendia andũ na mũndũ ũtarathiĩ kwĩrwo nĩ tondũ nĩ mũrona Martin ũrĩa areretwo no njorie maingĩ, no ndingĩhota kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũthegeretio nĩ mathaa. Martin Ngai ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Thank you mũno maitũ nĩ ũndũ wa kwaria mĩario mĩkuhĩ na mĩario mĩega. Handũ-inĩ ha cousins nĩ ngwenda gwĩta John Gathua kana Gathua John. Gathua John ũngĩrĩ haha na nĩgetha warie on behalf of cousins, na angĩkorwo ndũrĩ hakuhĩ Jane Ritho wĩharagĩria. Jane Ritho wĩharagĩria nĩ tondũ nĩwe ũkwaria thutha wa John Gathua. Karibu sana. Basi mũrĩega inyuothe tũmũkumie Yesu Kristo arĩa neneheire witũ
aritwa ntogo mwe gwetagwo Gathua wa Ndung'u na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Andu-ini ha family no nyambire ndimucokerie ngatho hakasi no nyambire ndimucokerie ngatho ni undu wa gutunyitirira ni undu wa gutugwo ni umwe witu kasini witu na niwe uratutongoragia na agatuonereria njira wega no ni ndiramenya ati ithe witu no agutwika maundu mega ni undu ni agutukiriria ungi uria gututongoria. Koguo mwi karibu sana na Ngai wa mwa mwike wega na murathime. Handu-ini aitura akoragwo ni chairman wa itura na no njuge muriega na muri welcomed thiini wa itura riri ritu. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la siku ya leo. Mimi naitwa Jane Mumbi Ridho. Martin ni cousin yangu, maana mama yangu na mama yake ni auntie. So we are here to honor our cousin. Na nikitaka kuongea kidogo kuhusu Martin, wakati aliugua alinipigia simu kuhusu mwili wake venye unampeleka. I consulted him na nikamwambia aende hospitali. So venye alikuwa anaendelea nilikuwa nampigia simu nimjulie hali, but God has done his best. Tunasema rest in peace Martin, our cousin. Na familia nasema wajipe moyo, maana Mungu atatenda wema katika maisha yake. Watoto wa Martin wazidi kujipa moyo, maana Mungu atazidi kuwatendea mema katika maisha yao, na Bwana awabariki sana. Wakati mkuu wa Arata, they can stand and wave please. Thank you muno Jane Ridho, na turathie na mbere na kuga ati Ngai witu athie na mbere na kumiriria family ino. Handu-ini ha athoni ni ngwita mundu witagwo Naftali Nderitu. Naftali Nderitu okiarie handu-ini ha athoni, na mundu witwo uria kwaria handu-ini ha family ya Janet kuma ithe wa Kahuno nake iharagirie. Thank you. Muriega ori gitukumia Yesu Kristo. Family itu ni nene kuria Martin koimite. Ndienda gwika kumenyithania aria tugurire na aria twendeire. Aria mahikanitie guku na kuria tuhikanitie. Ndirambiriria na family ya kuma ithe Kahuno na nikuo mutimia wa mbere wa Martin umite. Kwa Mr. Kaforo. Mr. Kaforo kama itu haria muri. Janet ugama. Thank you very much. Ikaraire. Tuchoke tuthie family ya Kamuyu. Ndiko mutimia wa Kihara wake ri umite. Family ya Francis Karongo oigobame. Thank you. Nitikira igwikara. Kuma hau tuthie family ya kuma kuria kundu gwitagwo Kanorero. Tutumanete mwiritu ni wani. Adwa kuma Kanorero aria tuneteriria. Thank you very much. Tuthie Kirinyaga kwa Mr. Kararo. Onake witu gwitwo muthiri athiete kwa kiruta. Family ya Kirinyaga please roga maitu. Amwe mari mweno uyu yake mari mweno uria. Thank you very much. Tuthie mweno ucio ungi wa kuria mwena wa Njoro na Ikuru kwa Mr. Ng'ang'a. Nitumanete mwiritu witagwo wa Irimu. Thank you very much.